Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
mwaki kana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene anda mwathaithirwo ni Ngai akirwo na karia muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene tenemerire akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu rĩrĩa mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra
Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũthambagia na agatheria, Ngai wohagĩra andũ arĩa endete mawĩhia na mawaganu. Nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ we Ngai wa igũrũ. Nĩndakwambararia mũno we mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri. We Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ. Nĩndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩndahoya gũthambio na gũtherio nĩwe. Nĩ thengio Ngai, mĩbango yothe ĩbangĩkaga nĩ tondũ wa wega waku. Maũndũ mothe makinyanagĩra nĩ tondũ wa wega waku. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani na andũ ake, arĩa mabangaga magĩthugundagĩra kĩgongona gĩaku ũru na andũ aku ũru. Haragania mĩcemanio yao, no tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩndahoya rũcinĩ rũrũ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ingiuga ndirĩ na waganu na ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mangiuga matihĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũkwaga thĩinĩ wao. Nĩtũnyitithanĩtio nĩ kiugo gĩaku na tũkanyitithanio nĩ wendo waku. Tũtirĩ na ũũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo, no ciothe ciumaga kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda gũtungatwo nĩwe Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na Ngai ũrĩa tũgũtũũgĩria mahinda marĩ mothe. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, we Ngai wa igũrũ. We Ngai mũnene wa nene, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. We nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Reke Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũrutĩre wĩra ũrĩa ũgũkenagia na ũrĩa ũgũtĩithagia twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke ndute wĩra ũrĩa ũkũgocithagia we Ngai wa igũrũ. Ngoro ĩno yakwa no ĩrirĩrie maũndũ ma thĩ no ndĩngĩmahota nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Mwĩrĩ ũyũ wakwa no wĩrirĩrie ikeno cia thĩ, no nĩ ũtaũkĩtwo na ũkamenya nĩ cia gũthira. Nĩkĩo nderirĩria gũtungata Ngai ũrĩa wĩ muoyo na Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke tũtikae gũtukania Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ithuĩ twaragia ũhoro wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twakwambararia mũno tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Othe me guoko-inĩ gwaku. Arĩa matwendete me guoko-inĩ gwaku. Thũ cia ũhoro wa ma irĩ guoko-inĩ gwaku. We nĩwe Ngai mwene andũ. We nĩwe Ngai mwene maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, nĩ twĩrirĩirie gũkũmenya mũno na nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo,
na uhe roho wa ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ waku nigetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũkwenda Ngai no ti ũrĩa ndĩrĩte kana ngetũma. Mũthamaki ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ na ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanariganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndũkanamoime muoyo wa tene na tene. Aya wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Aya mũthamaki wa thamaki ũthurĩte no kamũra ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai wakwa mũnene wa anene ona arĩa ũthurĩte no kamũra marĩa mahoya ma hwainĩ me guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Theophilus TV ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ ũtũhete moko-inĩ maku. Reke gĩtikae gũkinyĩrĩka nĩ ekinaĩ na arĩa magagagia wĩra waku. Tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie nao mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai nĩwe twenyihĩria na nĩwe twambararia. Twaria thakame ĩrĩa waitire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ nĩ thakame ya ũhotani ĩthambagia thimehia na magathira biũ. Nĩkĩo Ngai wakwa mwathani wakwa twakũinamĩrĩra na twoiga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ aku me moko-inĩ maku, arĩa ũthurĩte no kamũra me moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama maragũkaĩra nĩ ũramaigua. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Rũcinĩ rũrũ ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mathaa maya watwĩhokera. Ĩtĩkĩra Ngai gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Reke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke twarie kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ Jehova. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ we Ngai wa igũrũ. Na nĩkĩo ndakwĩnyihĩria na ndakwambararia mũno. Tũtherie no twamũre. No twĩhokere mawĩra maku marĩa tũbatiĩ nĩ kũruta mahinda maya maithirĩro. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ririkana andũ arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ. Mĩrimũ yothe ndamĩiga moko-inĩ maku Jesu mũrũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra kũhonia andũ aku na kũmohora nĩ tondũ nĩ warĩtie no kũiga nĩ ũkũhonania ona nĩ ũgwĩka maũndũ manene ma kũgegania. Honia mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ yagacirio nĩ mĩrimũ. Honia mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ yagacirio nĩ gĩko kĩa mehia. Tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai wakwa mwathani wakwa tũririkane. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ. Arĩa mageraga rĩera-inĩ, arĩa mageraga maaĩ-inĩ na arĩa mageraga thĩ ĩno nyũmũ. Othe na nĩ kumagara maroimagara. Gũtiramakania kĩrĩa mũndũ arahũthĩra oimagare nakĩo. Othe ndamaiga moko-inĩ maku. Thayũ na ũtugi-nĩ waku kũrĩ andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno. Wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama maritũhagia rũgendo rwa ũtungata waku. Arĩa me thunagogi-inĩ ya ndaimono na ya Saitani Mwathani tũtigithũkanie nao. Ithuĩ tũrainamĩrĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũtacenjagia na atagarũrũkaga. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra Saitani na wĩra wake. Tũgatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No hotithie mĩĩrĩ ĩno gwĩka ũrĩa wendaga. Hotithie mĩĩrĩ ĩno kumbũra na kwanĩrĩra kuga Jesu nĩ Mwathani. Hotithie ciĩga citũ ciothe kũhonoka na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ thengiũ Jesu mũnene wa nene. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Tũtikũinamĩrĩra ihiko cia gayism. Tũtikũinamĩrĩra ihiko cia lesbianism.
tutikuinamirira mawiko mothe maria saitani ekaga, tukuinamirira Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Andu a saitani hamwe na andu ake wira uria marutaga urotoma na uharagane thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio ni gututhura na gutwihokera wira waku. Ni thengio ni gututhura na gutwamura na gutwihokera kiugo giaku na gutwihokera kigongona giki. Kiugo giaku ni kiega na ni kinene na ni kiugi maundu-ini mothe. Ritwa riaku rirotugira. Tutikuinamirira kuri araguri na ago na Akalidei aria mainamagirira mihianano na aria marongoragia ngai cia Baali. Tukuinamirira Ngai uyu mutheru, Ngai uyu mutugi, Ngai uyu muheani, Jehova Jire, Jehova Rohi. Maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo. Ni tuwi gutire Ngai ungi tiga we niwe tugutura tuinamirire, we niwe tugutura twambararitie, ni tondu gutire Ngai ungi tawe. Icio ingi ciothe ni mihianano, iwe ingi yothe ni mihianano, na ni Ngai taiguaga ni Ngai cia Baali, ni Ngai cia Ashera, ni Ngai cia thi. Nowe Ngai we uikaraga matu-ini kuria iguru, ritwa riaku rirotugira muno, ritwa riaku rironeneha muno. Niwe tugutura tuinamirire, na niwe tugutura twambararitie maundu-ini mothe. Niwe tugutura tunenehetie ni tondu we niwe gikeno gitu, we niwe thayu witu. Muthenya wa umuthi twi moko-ini maku, tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi. Tuhithe mibango iria yothe bangitwo miuru ni tondu wa kiugo giaku muthenya wa umuthi. Aria mokagirira kiugo giaku na aria magithugundagira uru, tutigithukanie nao ni tondu ni uritha. Tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi, tutigithukanie na ituanda cia muthenya wa umuthi, tutigithukanie na imakania cia muthenya wa umuthi. Twiohithanitie na mugambo waku uria utacenjagia na utagarurukaga. Ni ndakuinamirira muno Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno. Ni tutuite matua mega na marumu, ni ututhambitie na ugatutheria, ni tondu ni tureririre mehia na mawaganu maitu. Ni tuguikara wega kiugo-ini giaku, ni tugutwarana nawe Ngai wa iguru. Ni tukwendete muno Mwathani, ni tondu wa gututigithukania na mehia ma thi ino. Reke tuture tukwambararitie na tugutungatite, ni thengio Jesu witu. Ni wega Ngai ni tondu wa magongona maria mothe tukurutire, mari manene ona mari manyinyi. Ni umamukirite kuma uriku-ini wa ngoro citu. Ni thengio Ngai, ni thengio. Ndutigithĩirie kwamũkĩra magongona maitu. We wi Ngai hamwe na ithuĩ, wi Ngai hinya witu, wi Ngai mwĩhoko witu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Jesu ũrĩa twendete, nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe Ngai witũ, nĩwe hinya witũ, na nĩwe mwĩhoko witũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũrũmĩrĩre no tũhotanĩre. Maundu mothe maria tugwika reke makugocithie, wira uria wothe tukuruta reke ugutĩithie, kiugo tukwaria reke gikwambararithie Ngai wa iguru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirikanero
guteka nige murango nĩũkũhingũra wona ndakumathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe shayaga ukimwera jetana ningweteka guonie maundu manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩharĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩndĩ mũcayo ndayaga niĩ wiki nĩkũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria
nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega gũthikĩrĩria nyĩmbo na nĩ wega ona kwamba kũrikĩra ũndũ-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Hena tũ message ngũcokagia hau. Ingĩũngĩaga gũcokia immediately nĩ ũkũriganĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ twarahũrwo nĩ Ngai, ihinda rĩu ũhetwo, kana kwanyu nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ, ũhetwo nĩ Ngai ndagĩka ici itigarĩrĩire ũmũgocithie na ũmũtĩithie. Nĩ Ngai ũkũhete mĩhũmũ ĩyo, nĩ Ngai ũkũhete hinya ũcio, nĩ Ngai ũgũtongoretie maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Wĩkĩrĩtwo hinya ũcio wĩnaguo wa mwĩrĩ nĩgetha ũgocithie Ngai. Ngai watwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itherũ, nĩgetha twambararie ũthamaki waku. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, na Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoro ici nĩ ciaku we Ngai wa igũrũ, na nĩwe mehũkĩire mĩhũmũ. Nĩ Ngai wa kwĩhokera mĩhũmũ yake. Gũtirĩ mũndũ wĩĩkĩraga mĩhũmũ, na ũngĩkĩrwo ya mũndũ mĩhũmũ nĩ kũrĩhwo ĩrĩhagwo. No we Ngai akwarahũra na akũhe rĩera rĩa tũhũ, na nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩna goro thibitarĩ ta rĩera ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũguo nĩ tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 na tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ka 4, tũingĩre kamũra-inĩ ga 5. Jeremia 9 tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ka 4, tũingĩre kamũra-inĩ ga 5. Namba cia hau kĩanda nĩ 893. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhenia mũndũ ũtũũro-inĩ waku? Nĩ mũrĩ mwakorwo mwĩ ngurubu-inĩ, ũyũ akahenia ũyũ, akahenia ũyũ, akahenia ũyũ, ũyũ agathiĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wahenia mũndũ? Nĩ ũrĩ watongorio nĩ kĩgongona kĩa maheni? Na maheni mokaga nĩkĩ? Nĩgetha mũndũ arĩe na anyue, kana nĩgetha mũndũ ehumbe, kana nĩgetha mũndũ atonge na mũndũ aikare maica marĩa monekaga ta marĩ mega, maica ma thĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũkũrĩte na agatũtigithũkania na igongona ici, nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkuma cioho-inĩ iria cianatuoha ikagiria twaranĩrie na Ngai wega. Ngwĩciragia ũhoro wa maheni ma andũ arĩa mahenanagia Ngai nĩ araria. Andũ arĩa mahenanagia makoiga Ngai nĩ oiga. Me mĩtambo-inĩ ĩno tũrĩ, me nenda-inĩ iria tũrĩ,
mahũthagĩra rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa maheni macio. Na nĩ kuonaga arĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ niĩ no njage gũkũrana mũndũ ũrahenania, we no wage gũkũrana mũndũ ũrahenania, no Roho Mũtheru wa Ngai ndagaga gũkũrana. Nĩ andũ aigana manendia nyũmba ciao makĩrwo Ngai nĩ aria na Ngai nĩ oiga? Nĩ andũ aigana manatunywo indo ciao makiuga Ngai nĩ aria na Ngai nĩ oiga? Ngai tũrekere. Nĩ andũ aigana manendia mĩĩrĩ ĩno yao ũthamaki-inĩ wa waganu, merĩtwo Ngai nĩ anjarĩria ngũhikie kana Ngai nĩ anjarĩria ngũhikĩre? Nĩ andũ aigana manekora hatĩka-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa maheni kĩrĩ kĩgongona-inĩ? Nĩ andũ aigana manahenio Ngai oiga ũndĩhagĩre nyũmba, Ngai oiga ũnyitĩrĩre, nawe tondũ ndũrĩ ũndũ ũhĩgĩrĩire ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai ũgakuua mũrigo wa mũndũ. Mũndũ ũcio agatũũra akũnyuĩte thakame agĩkũheaga ũrathi wa maheni, agĩkũhenagia. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ ndĩragarũrire meciria ma mũthuri ũmwe atũrĩte arĩhĩire mũndũ ũmwe nyũmba akĩĩtaga ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. No mũthuri ũcio thutha wa gũthikĩrĩria mũno akĩenda gũtuĩria kĩrĩra, na arĩ bũrũri-inĩ ĩranjĩrire kũ, o mabũrũri-inĩ macio mamwe mena kũu kũraihu, nĩ ngũrora nĩ cĩbaga mũndũ na bũrũri wake. Aranjĩra kuma ambĩrĩria gũtũthikĩrĩria kũbuata mahoya ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Ngai witũ aramũhingũra maitho. Aroria nĩ kũ gũkũ ũtũrĩte ũtwarĩte indo ciaku? Ũreciria nĩ andũ aigana manyuĩtwo thakame hakuhĩ ĩthire? Nĩ andũ aigana matunyĩtwo indo ciao nĩ kĩgongona gĩgĩtua kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo? Ũreciria nĩ ahunjia aigana makoretwo me makonman na makon ready? Ũreciria nĩ andũ aigana mahenetio na makaheneka? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ndeto cia ma ũthamaki-inĩ wa Ngai ithiĩte kũ? Ndeto cia ma kiugo-inĩ kĩa Ngai ithiĩte kũ? Tũgwĩka atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩgetha tũkũrane arĩa mararia ũhoro wa ma? Nĩ andũ aigana managa kwĩhokeka na mĩario ya ma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? We hihi wanahenania nĩ ũkũgũra thimũ ĩno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ũkaga kũgũra? We hihi wanahenania nĩ ũkũgũra karamu gaka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na ũkaga kũgũra? Kwaya gũkorwo wanahenania
Nĩ ũkũhakithia kanitha wa Ngai rangi no kaga kũhakithia. Na warũgamire kĩgongona-inĩ na ũkiuga nĩ ndona nĩ ngũka hake kanitha ũyũ rangi wothe nĩ ndarĩrwo mbeca icio. No kĩaga gũthiĩ gwĩka ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrekere. Tonekora hatĩka-inĩ cia maheni rĩrĩa mũndũ arakarĩte mũno kana rĩrĩa mũndũ akenete mũno. Na nĩkĩo maandĩko nĩ matũgirĩtie rĩrĩa ũkenete kwaga kwaria mũno. Rĩrĩa ũrakarĩte kwaga kwaria. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Bwana asifiwe sana. We nĩ wanahenania kwĩna wĩra ũkũruta kĩgongona-inĩ na ndũrĩ waruta. Tatigai kwamba kũrora maheni ma karamu gaka. Maindo iria twĩranagĩra kĩgongona-inĩ tũkaga kũruta. Taingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku. Ũrore mwĩrĩ waku wanahenania naguo atĩa. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndĩrĩũkagĩra thaa 9 ngamba kũhoya Ngai. Ngacoka ngekona nona ngathoma Biblia. Ngatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũhenetio kahenia nginya mwĩrĩ ũcio waku no tungata. Ũgĩtua cira wa mũndũ ũcio henanagia rĩ, tatua cira wa mwĩrĩ waku. Ũrore kana hihi nĩ ũhingagia mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩire Ngai. Kana nĩ kũhenania ũhenanagia. Ngai nĩ atũteithie. Kwaya gũkorwo wanahenia ngoro yaku. Kwaya gũkorwo wanehĩta ũkoiga ndigacoka waganu-inĩ ũcio ũgacoka ũgekora ho. Nĩ macio no maheni. Tũtanakĩaria ũhoro wa ma. Kwaya gũkorwo wanahenania ũkoiga ndũgũcoka waganu-inĩ ũgacoka kuo. Wakĩrũgama na kĩgongona kĩa maheni ũtanakĩaria ma. Tamenyeria ciĩga ciaku gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Tamenyeria mwĩrĩ waku kwaragia ma onaguo. Guoko gũkũ nĩ ndagũkanĩrie kũiya. Ndigũtikũiya. Guoko nĩ ndagũkanĩrie kũgũtha mũndũ na ngĩhĩta ngiuga ndikagũtha mũndũ. Na ndaririe ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gũtigũthaga mũndũ. Ngoro ĩno yakwa ndĩgathugundĩra mũndũ ũru. Ngoro ĩno yaku nĩ yarĩtie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Meciria makwa matigeciria mũndũ ũru. Meciria macio maku ũguo moigire nĩguo. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũtigage kũhiũha gũtua cira wa mũndũ wa itũũra rĩaku. Ta hiũha gũtua cira waku na mwĩrĩ waku. Ta tuĩka mũndũ wa kwaragia ũrĩa kũrĩ. Ĩ yaku ĩgakorwo nĩ aca yaku ĩgakorwo ĩca. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ũnjokerie. Ngoro ĩno yaku nĩ ĩkenaga ĩgĩka wega. Kana wĩkaga wega ũkĩnegenaga. Nĩ wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai. Ngoro ĩno yaku nĩ ĩheanaga ĩkenete. Ngoro ĩno yaku nĩ ĩtigĩte gũthugunda maũndũ ma ũru. Ngoro ĩno yaku nĩ ĩiyaga. Nĩ ĩhenanagia. Nĩ njĩhokeku ngoro ĩno yaku. Nĩ ĩhetanagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa matoĩ ũndũ rĩ, nĩ kũmateithio mateithagia kana nĩ kũmabacanio mabacanagia. Mwathani arogocwo.
hariria ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku. Omire mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhenanĩtie kahinda karaihu. Woiga ndũgatĩra kanitha nĩ atĩa wekire. Mwĩrĩ nĩ ũhenanĩtie kahinda karaihu. Woiga nĩ ũrĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩ wekire. Woiga nĩ ũrĩrutaga magongona marĩa magĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩ wekire mwĩrĩ ũyũ. Karĩ kĩgwathire. Mwĩrĩ wakwa ũhenanagia nĩkĩ? Rũrĩmĩ rwakwa ũhenanagia nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩ maheni mangĩ nginya me thĩinĩ wa nyũmba thĩinĩ. Mũriũ wakwa, ũngĩkahĩtũka kĩgeranio wega rĩ, nĩngakũgũrĩra baithikiri. Ona mũthĩ ũyũ rĩ, na nĩ andĩkirwo wĩra ndũrĩ wagũra baithikiri. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũgwĩka atĩa? Na wamũhenagia atĩ nĩgetha thome akinye hau. No tũhote kwĩhokeka na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. No tũhote kwĩhokeka na kiugo kĩrĩa gĩ kĩama. Nĩ ũhingagĩria Jehova mĩhĩtwa yake. Thĩinĩ wa Thaburi 119. Gĩkombe kĩa ũhonokio kĩrĩa woete gĩtariĩ atĩa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku kĩhana atĩa? Gĩkombe gĩkĩ ũroiga nĩ ũkuoya kĩa ũhonokio rĩ, ũhingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake rĩ, gĩtariĩ atĩa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku? Bwana asifiwe sana. Wĩ mwĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa waragia, kana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ugaga? Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ maya? Bwana asifiwe sana. Ũtariĩ atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ maũndũ marĩkũ ũhenagia mwĩrĩ ũyũ? Nĩ maũndũ marĩkũ ũhenagia mũndũ wa itũũra rĩaku? Nĩ maũndũ marĩkũ ũhenanagio na kĩgongona-inĩ ũkoiga nĩ gwĩka na ndwĩkaga? Nĩ andũ anyinyi mũno mahingagia kĩrĩkanĩro. Ngai nĩ atũteithie. Uma kĩgongona-inĩ kĩa maheni. Uma kĩgongona-inĩ kĩa ũhinga. Nĩ andũ aigana manathiĩ itatĩ-inĩ ciao magekorwo na tio makinyĩrĩrwo nĩ namba no makahenania ndĩna bata mũna. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩhenania gĩtatĩ-inĩ rĩ, na rĩngĩ nĩ kĩahoi Ngai rĩ, mbeca icio wĩkaga atĩa nacio? Ũngĩhenania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, wage kũruta rĩ, mweri ũcio ũkoragwo na mathĩna mahana atĩa? Nĩ ndirikanaga harĩ anake ana mokire a nyina ũmwe marehete mwanake ũmwe wao, na magĩtwĩra gũtirĩ ũndũ mekĩte na gũtirĩ ũndũ mambĩrĩirie, na nĩ marahoya Ngai ahingũre njĩra mwanake ũcio wao ũmwe athiĩ o ũrĩa magwetire, athiĩ bũrũri wa Qatar. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga twarĩ itũũra rĩa Zimmerman, makĩhĩta mĩhĩtwa mĩingĩ mũno, na ũmwe wao arĩ mũtungatĩri. Akĩnjĩra niĩ ndungata ya Ngai nĩ ngũka, na ona yothe maga gũka rĩ, niĩ ndikwaga gũka ta mũndũ wa Ngai. Tũkwenda ona nona. Ngĩmera mũrwekwo o toguo mwĩrirĩirie, na njĩra ikĩambĩrĩria kũhingũka, na mwanake agĩthiĩ na agĩkinya Qatar. Nĩ ndamwĩrĩte wakinya mũcara waku wa mbere o ũrĩa ũigana, ũrute wĩ fast fruit. Akĩnjĩra ona ndikenda kũhutia, ndikenda.
Ndikenda Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tene, ndakũhe ũhoro wa ihinda rĩa mĩaka ta 10 mĩthiru. Mwanake agĩgĩthiĩ na Ngai akĩmwĩhokera kũingĩra mũkawa-inĩ wa mũndũ ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa Qatar. Na akĩruta wĩra. Na akĩendeka mũno tondũ athire na kĩrathimo kĩa Ngai. Akĩgĩa na bĩba mũno. Ona ũmũthĩ ndarĩ aruta first fruit. Ona ũmũthĩ ndarĩ aruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ona igongona rĩa ngatho ndarĩ aruta. No thutha wa mĩaka 2 yathira, akĩnjĩra niĩ ngweterera mũno mũtungatĩri. Mĩaka 2 yathira, niĩ ngoka njokanĩrĩrie maciaro ma mbere, icunjĩ cia 10 cia mĩeri ĩyo yothe mĩaka ĩyo 2 bangaga handũ. Niĩ ngoka ndute. Na nĩ gwagĩthire gũgĩtuĩka no nginya mbia gĩcoke na gũkũ, contract yake yagĩthira. Ona ũmũthĩ ndarĩ aruta. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahenanagia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Although nĩ gwakĩremire ndagĩcokire. O harĩa ningĩ ambĩrĩirie no gwacokire. Kwaya gũkorwo maheni maitũ nĩmo matũtũrĩtie na thĩna. Kwaya gũkorwo kwaga kwaria magwitũ nĩkuo gũtũtũrĩtie na cioho ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩ acokire akĩrwara mũno. Marigagwo rĩu ningĩ megũka atĩa. Bwana asifiwe sana. Makĩgerera rũgendo rwarĩ rũritũ. Maheni ti mega na maheni nĩ moragaga. Maheni no makũrage. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ athũire maheni ariũ na arĩ a ithe witũ. Tarora mũndũ gwĩtwo Anania na Safira. Na nĩkĩ gĩtũmaga andũ mahenanagia o mekĩre-inĩ ya maũndũ. Mahenanagia o ũhoro-inĩ wa ũheani wa indo, ũhoro-inĩ wa ũruti wa indo. Nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩ kwaga wagĩire Ngai kĩene ũkonera indo ciaku kĩene gũkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9 kamũra-inĩ ga 5. Na tũkĩambĩrĩria gũthoma, kĩai twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũgarũranie ithaa rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tũmenye ũhoro wa maheni. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo.
rĩakwa rĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Hallelujah. Mwathani witũ arogocwo mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ twanahenania twĩtĩkĩre twanekora hatĩka-inĩ cia maheni, twanekora hatĩka-inĩ cia kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, twatũmwo gũkũ tũke tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, no ũgacoka wakinya hau ũkagarũrwo meciria nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanatarĩrio ũhoro wa ũruti wa magongona, no kũiga nĩ ngwĩka ũguo, nĩ ngũruta first fruit, nĩ ngũruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ngũruta igongona rĩngĩ, no tiguo wĩkaga. Na hau tiho tũrĩ. Ngoro ĩno yaku ĩkũhenagia atĩa? Meciria maku makũhenagia atĩa? Ĩnĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ nginya mahenagia ngoro ciao na mĩĩrĩ yao nĩo gĩkũĩ Roho Mũtheru. Tarĩu Anania ahenetie ngoro yake, niĩ ndĩ mũũgĩ kwĩ Petro, niĩ nyendie mũgũnda, nĩ niĩ thire gwetha broker, nĩ niĩ thire gwĩka search, ĩtagwo search, nyone kana mũgũnda ũyũ wĩ rĩtwa-inĩ rĩakwa kana rĩaũ. Nĩ niĩ thire gwetha wakiri
nĩ ũndũ wa agreement we tũroikarĩte o hau agĩthiũrũkaga na gĩtĩ njoke ndĩmũtwarĩre mbeca ciothe ona mũndũ ndagĩtinagia cia maitho nĩguo njiguaga igĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo maheni nĩ moragaga. Menyerera ndũgakorwo nĩwe ũroraga ciana ciaku na maheni. Menyerera ndũgakorwo nĩwe ũraninithia mũthuri waku kana mũtumia waku na maheni. Menyerera ndũgakorwo nĩwe ũraninithia bamĩrĩ yaku na maheni. Kwaya gũkorwo nĩwe ũrathatia maũndũ maku nĩ ũndũ wa maheni. Ngai ndeithia na ũhotithie kwaria ma. Ndoiga nĩ ngwĩka ũndũ ngeka, ndoiga ndigwĩka ĩgakorwo nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Menyeria ngoro yaku, meciria maku, mwĩrĩ waku kwaragia ma. Na mandĩkuaga na ndĩthiraga. Ũreciria ũkenaga atĩa rĩrĩa ũhingĩirie Jehova mwĩhĩtwa wake? Githĩ ndũiguaga ũkauga haiya ona ndĩraigua ndĩna thayũ, ndĩraigua ndĩna gĩkeno, tarĩki ndĩraigua ndĩna gĩkeno ũguo tondũ nĩ ũhingĩirie Jehova uge wa kanua gaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũingĩ, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na kũrĩa tũrathiĩ tũkĩrũnganaga tũthiĩ tũkĩrũnganaga, kũrĩa tũrathiĩ tũkĩrũngagwo tũthiĩ tũkĩrũngagwo, nĩgetha tũtũrie ngwatanĩro na Ngai. Nĩũĩ Ngai ahota gũkorwo atũrĩte thĩinĩ waku na atũrĩte akũmenyereire. No ũhenanie, mũmetaga white lies. Roho mũtheru wa Ngai athenge, aria ma, nayo ma nĩ gũkũra ũkombo-inĩ. Nĩ tũkũmenya roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkaga, tondũ rĩngĩ mahenanagia makiuga nĩ ũũgĩ mahũthĩrire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 9:5, nao mũndũ o mũndũ ahenagie ũrĩa ũngĩ na matikaria ndeto cia ma, tondũ mamenyeretie nĩmĩ ciao o kwaria ndeto cia maheni, na mĩhang'o o yao no ya gwĩka maũndũ ma waganu. Bwana asifiwe sana. Nao mũndũ o mũndũ ahenagie ũrĩa ũngĩ. Nĩtũiguanĩra. Na matikaria ndeto cia ma. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ njaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ta njĩra we wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ini mũĩ tũrĩ andũ ehia. Ini mũĩ gũtirĩ mũndũ mwagĩrĩru tiga Jesũ Kristo na Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru. Ini mũĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ mawaganu maingĩ. Nĩ mũĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ mehia maingĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tinao mũndũ o mũndũ ahenagie ũrĩa ũngĩ na matikaria ndeto cia ma. Ta thikĩrĩria atĩ tondũ mamenyeretie nĩmĩ ciao o kwaria ndeto cia maheni. Ĩwe ũmenyeretie rũrĩmĩ rwaku atĩa? Ũmenyeretie rũrĩmĩ rwaku atĩa? Bwana asifiwe sana.
umenyeretie rurimi rwaku atia? Ni umenyeretie rurimi rwaku irumi? Ni umenyeretie rurimi rwaku maheni? Ni umenyeretie rurimi rwaku kwaria maundu matari na kiguni na maundu matari na kiene na nginya maundu ma urathoni? Rurimi rwaku urumenyeretie atia? Mutirekei tumenyerie nimi citu o kugoca Ngai na guthoma kiugo kia Ngai. Rekei tuturein nimi ici citu kwaragia ma. Rekei tuturein nimi ici citu kwaragia maundu maria moimanite na kuri Ngai. Rekei tuturein nimi ici citu kuhingagia mihitwa ya Jehova. Ngai witu ni mwihokeku. Ni mwihitwo uriku wehitire nene wa uburekire? No ni maheni. Macio ni maheni. Ati ni matikaria ndeto cia ma tondu mamenyeretie nimi ciao o kwaria ndeto cia maheni, na mihango yao no ya gwika maundu ma waganu. Haya, tarora wone andu aria moimagaraga muno, 75% ya mihango yao ikoragwo ari date cia ngoma. Mihango yao Ngai ni atuteithie na turute mihango-ini ino to ni ya maheni, ni ya waganu, ni date cia tuhwa twa saitani. Kama mathabu wona ni ukuona wirigite kurumwo ri ukiragwo ni andu ni waritire na kiugo tondu nduroneka mihango-ini yao ya mawaganu, tondu nduroneka mihango-ini yao ya maheni. Nduroneka uguo ri mihango iria tugiaga nayo ni ya mawaganu. Ngai twehererie mihango ino, jehereria mihango ino ya mawaganu, uhe gikindirio kiega hote gugutungata na Ngai unjiguirire tha. Mihango yothe ya shaitani jehereria, mihango yothe ya waganu na maheni jehereria Mwathani, tondu ni uri tha. Tariu haria bangite ni ugathie rucio ri, kana ni uguthie hwaini ri, kana ni uguthie gwake ri, ni mihango iriku iyo? Teka mathabu no cio rathie komiti nake. Wathi komiti na mburuka cia mugunda, mubangi uria mugutunya na migunda, tiga maheni. Uguo na mihango iria winayo ni ya mahe, ni ya maheni. Debise de handu guthiaga hau uguthiaga handu hau uguthiaga ri niho tungata wa Ngai kana ni ha waganu? Bwana asifiwe sana. Kaba kurita ni undu wa Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ndeto citu, nime citu ni tucimenyeretie kwaria ndeto cia maheni. Ndeto citu ciothe ikorwo cia maheni. Inui mwiri wa mundu umbitwo na matheri. Roho wa hinga ni guikio waikirio thiini wa mundu ni saitani. Roho wa maheni ni guikio waikirio thiini wa mundu ni saitani. Na niwe umbi niguo wari wama, no kindu gia kunengerwo gitiari kiama na niki andu aingi marumagirira ona umuthi. Githi nduonaga andu
aria marahenania uria mari andu aingi na aria marari uhoro wa maheni uria mari wafuasi aingi tondu ni kindu gia kunengerwo gukira kindu kia mumbi. Mumbi atumbire tukorwo turi athiki mugunda-ini, no wara no hinga woka niguo waruturire mundu gukindiria-ini gweterera-ini. Bwana asifiwe sana. No mumbi wa iguru na thi ombite mundu na uthingu na gukiririria na kuigua na gwathika. No uhoro wa kureherwo ukiyukio ni mundu na ruo muno, noguo gutari ona umuthi. Uhoro uria utari kiguni, no uhoro uria utari kiene niguo andu mayukagia muno, niguo andu mayukagia muno. Ndukanahenanie nigetha urie no nyue, ndukanahenanie nigetha wihumbe muru na mwari wa ithe witu, ndukanahenanie nigetha utonge. Ruta wira uria kwagiriire, rihwo musara waku uria wagiriire. No cio niguo Ngai arathimaga, ati tondu ni mamenyeretie nimi ciao o kwaria ndeto cia maheni na mihango yao no ya gwika maundu ma waganu. Mihango ya winayo ni ya gwika atia? Githe ti ndeti cia saitani, githe ti ndeti cia daimono. Mwathani arogocwo. Githe ti mibango ya saitani. Na ni uri wamenya undu ungi, mibango ya saitani na mihango ya saitani niwe huthagira mbeca muno. Ndikani uri weciria uguo. Na yendete maica ma iguru mihango ya saitani. Ndithiaga tumikawa twa indathi kibao tondu mihango ya kwiganithia. Ithia mihango ya mukawa urendio indathi 1000. Amen. Bwana asifiwe sana. Mihango ya saitani ni yendaga kwiganithia, na wonie mundu ucio murabanga mibango yake nake ya waganu we nduri kau, we nduthakagwo nawe. Witagwo Stephen Muguti hau Chezangi, witagwo na githungu ugaga you are untouchable, nduhutikaga we. Hallelujah. Ngai witu ni atuiguirire tha. Mihango ino ya tuhu ya mawaganu igoro, very expensive. Utagithiaga restaurant ya 200 nigetha wiganithie kuri muru naguo ucio muhenanagia nake. Amen. Nigetha wali ugika uguo ngumutwarite kundu Sayuroima. Leo weka tutuenire ni riu God child ngumutwarite kundu Sayuroima ciringi 100 nyukwa gukuonia ni mihango ya tuhona ya gwitanga indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Toiga haria ndi matwarire ranji marire mamaka nginya mwiri tu cia jetekera ni kuona ni ndire kau. Ona ukiruta wale ti urutaga o ukimonagia kiria kingi giatigara. Bwana simu gutera ati sisi ndiye kusema niguo iko ya tuhu ari na rithe witu Ngai ni atuhonokie. Thina ni ihinda ria kuria kwanyu micii. Anasi ugikorwo ugithite thabari. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Mihango yao no ya gwika maundu ma waganu. Nimi ciao o kwaria ndeto cia maheni. Bwana asifiwe sana. Andu aingi mendaga kurugama kirathi-ini kia Jesu Kristo
uiguaga andu makiuga ni ndatongire, andu manjitigirite muno, andu ni moe njikaraga Murimo, andu ni moe njikaraga UK, andu ni moe njikaraga Nairobi. Wono nduri nyenje niguo John Kahiga ratwira. Bwana asifiwe sana, tene umite ndiro riu we. Tarora riri, Bwana asifiwe sana. Tacoka wa ndiropu-ini yaku na ndigugwitia gakuo kau uigite wega wone gakuo karia wikiraga ugithie kuhenania gacati kamubuto gaskati turatu no tamburukagia kuguru uguo kwirora nia kuona ndikuo nia kuona maguru maya ni ma Firestone ni ma Michelin. Bwana asifiwe sana. Nimenya kwaja wapendwa aya ajokira habu na Irene Nyaga na Hana Wambui na Margaret Wairimu na Grace Roman, Agnes Kimani, Margaret Wangari. Ndimenya no nginya ndimenya niki ugithie ndeto-ini cia maheni na God's Child ri na Esther Angel no nginya wiroreirwo mihang'o ya tuhu wati kuhaka nguo cia Ngai giko na mihang'o ya tuhu na gicicio-ini na arume mekagwo wekira sati thakothi ukahenani Helen Mucene na Josephine Njogu. Mihang'o yo ni ya tuhu ari na rithe itu. Bwana asifiwe sana. Na watu wa kuingira gicemanĩrio-inĩ kia ngoma ri haria muratũngana ri ndio ni gatunyonaga na ninyonaga na niguko gwakwa na mutikori ni gatunyonaga goko ugu yakinyite onwe turaragia nawe na thimu onwe Sena Njoki niwe Susan Kahigi. Okay, I'm John. Ria kiria kwenda ni indo cia Ngai wathi kwandanga na mihang'o ya tuhu we tahonoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha uguo ni mihang'o ya tuhu itajiragia atiriri no uri watungana na mundu ndeti mukawa-ini akamuhunjirie tituratungana ndamwire tutungane mukawa muna thika muhe uhoro wa Ngai ni egwitikia eguka haha turie na tunyue ngimuhunjagiria roho wa Ngai ni arona mihang'o iria twinayo ni ya tuhu kei tukindĩrie wega-ini wa Ngai ni final touches utanaingira na gacicio keho itamenya kuria gaguku gathira na magethete thi haria arakaigire gacicio ko niwe wangurire ningi ni arajokerire gacicio. Bwana asifiwe sana. Tumihang'o tugure haririria guthie ri tamenya kana twina umithio twako tuthina umithio tiga hari uguthi kuheo ndeto cia maheni na ndeto cia guikirio cia maheni cie samana ni nyitagwo muno na ni ho thiaga ugakoraga mundu muthuri tani mugima aranyita Milka Gitau na Margaret Wangari akamwiraga riu nie I'm John na nie Ngai ni andathimite ndina kambuni inya na ngukugurira ndege to nawe ndukoragwo ugithikiriria wega maheni ngukugurira ndege njoke ngugurire hurubaru ikuage ndege iyo ai na mundu ucio wakwa ni fani ati ekugurira ndege iyo acoke ngure hurubaru ikuage ndege giki tikirathimo maya kiri mahoya macokio yaku tigana na mihang'o ya tu na thikagiriria wega statement githika itatuhete matu ma kuigua mugambo wake we uyu Helen Mucene na Sarah Chuzo ni maigua te mekugurirwo ndege gakuagwo na hurubaru oyo akagucagucia skati alafu ni mihang'o ya tuhu netwerekagiria mawaganu-ini
Bwana asifiwe sana. Itwirekageria mehia-ini. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atuohore mĩhang'o-inĩ ĩno. Nĩ tũkuohorwo mĩhang'o-inĩ ĩno ya tũhũ. Tondũ ona wonaga athuri mategũkindĩria mĩciĩ na atumia nĩ mĩhang'o ya tũhũ. Githĩ ti maandĩko maroiga? Githĩ to nginya ndĩkĩgeria gũkĩmuonia mĩhang'o ya tũhũ nĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wombĩtwo na ũhoro wa ma. Maheni nĩ gũikĩrio waikĩirio nĩ Saitani kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni, na nĩmo wamũkĩrire mũno. Wĩ mũthuri ũkĩaga gũkirĩrĩria, ũkĩaga gwathĩka, ũkĩigua mũgambo wa mũndũ ũngĩ, mũtumia akĩigua mũgambo wa nyoka. Roho ũcio tũkĩũiyũkia mũno, nĩguo aratũgia ona ũmũthĩ. Na nĩkĩo ũrona na kĩgongona-inĩ ũngĩarĩrio maheni na ũrathĩrwo maheni, nĩguo wendaga mũno. Ũmbi wa Ngai nĩ wa ma na ndwĩgũmagĩra. Amen. Tiga mĩhang'o ya Saitani, kindĩria gwaku, kindĩria na maũndũ maku, hang'a mĩhang'o ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũtongorie na twehererie mĩhang'o ĩno ya tũhũ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ mĩhang'o ĩrĩa ũkoragwo nayo, nuthu yayo nĩ ya tũhũ. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ o maheni ta marĩa, anga nĩ mũrerirwo mũtikarĩe mũtĩ ũyũ? Saitani atangĩkũhenia maheni maraingĩrana. Ndũkoragwo thikĩrĩirie wega. Saitani ndarĩ hĩndĩ akũhea maheni maraingĩrana. Inyuĩ mũtingĩenda kũhĩga, mũtingĩenda gũtũra muoyo ta Ngai na mũhĩge ta Ngai. Haya, o kũrĩa tu itunda. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ maheni, kakwĩ maheni maingĩranaga. Akĩrĩ o Ngai atũteithirie. Ũgĩoka gwĩciria gũtirĩ ndege ĩngĩkuo na hurubarũ rĩ, we nĩ mĩhang'o ya tũhũ, nĩ matũhũhũ ũraheo. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte ndũnyũ ĩno ya tũhũ mũtheri. Ngai nĩ atũteithie. Hallelujah. Nao mũndũ o mũndũ ahenagie ũrĩa ũngĩ, na matikaria ndeto cia ma, tondũ mamenyeretie nĩmĩ ciao o kwaria ndeto cia maheni, na mĩhang'o o yao no ya gwĩka maũndũ ma waganu. Maheni maya makwerekeirie waganu-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Ciana nyingĩ gĩciarirwo maheni-inĩ. Gatarĩ kĩo wonagwo na kana gwaku gagĩkimakima hau nja na gakĩrugania, to gaciarĩtwo na maheni. Mam, unafanya nini? Hakuna. Na gakahitha kababa karĩa kararugania nako. Ũkamenya gaka rĩ, gaka ithe nĩ kũhenia henirie nĩ anyendete, nĩkĩ ũyũ nĩ roho wa maheni. Wambĩrĩrie gũkũra roho ũcio. Ũgathiĩ ũgatũngana na kana karĩte cukari, kĩhakĩte cukari gũkũ. Ũgakoria gĩthirĩ, nĩ cukari ũkũrĩa? Apana, ona Ngai nĩoĩ, swear.
Ndirite ukamenya ni uria njiarite mwana uyu ni kuhenania ndahenanirie ni kuhenio ndahenirio. Bwana asifiwe sana. Giki akiri kigongona kigitite kinya micii gigaka na gikaratha nyumba na ikarika ki mucii na tiga roho wa Ngai atuteithirie kwiruta igongona-ini ici cia maheni na mihango ya tuhu tutingihota ariu na ithe witu. Ngai ni atuiguirire tha. Amen. Ngai ni atutongorie maundu-ini mothe. Tarora uria wanahenio ni mwana waku, umenye kana we wahete nyina uhoro wa ma kana wahete ithe uhoro wa ma. Ti aingi maheanite uhoro uria wa ma. Ngai ni atuiguirire tha. Rora kana kau gaku we urore tu maundu maria gakuhenagia, urore kuone kana he handu we wahenetio. Twana tuingi haha tugiciaritwo na glass of wine. Glass of wine ni nyina ciandikitwo handu ngihituka 4 cousins. Amen. Ona God's child ni acio mena Josephine wa Joya na andu acio angi. Amen. Kiri maheni ciana nyingi iticiaritwo ni kigongona kia Ngai mutura muoyo, iciaritwo ni kigongona kia maheni. Ni tuiguanira turi o hamwe ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Wihokeku-ini wa Ngai ri uciaraga marigithathi. Bwana asifiwe sana. Wihokeku-ini wa Ngai, uthingu-ini wa Ngai uciaragira Jehova marigithathi. Ngai ni atuiguirire tha. Rugama nama. Tongorio ni Ngai, leithio ni Ngai, menyererwo ni Ngai. Tareke tuingire kamuraini ga gatandatu. Bwana asifiwe sana. Uigue tathikiriria kamuraini ga gatandatu na wambe withomere gutigatuike no ya Bishop Wiroigo uguo kana tiguo Milka. Bwana asifiwe sana. Uikaro waku ri uikaro ki waku utuire urigiceirio ni maheni. Uikaro ni kugithiti ku muikaraga na ciana ciaku urigiceirio ni maheni nginya yua sana. No ririkane uguo no wahenagia baba wanyu mami wanyu. Aingi anyu haha ri akiri aria mathomete ibuku rietagwo I'm waiting you on the gate. Yes. Amen. Wathie ku ndatwarira Milka ibuku riri ritagwo I'm still waiting you on the gate. Mamwe kimutwarira ibuku athome ndakae kugwa kigeranio to matiagithomete githungu. Nawe riuma I'm waiting you on the gate. I'm still waiting you. Ugaciara kana ka maheni. Luciano rwaku rukarigicerio. Bwana asifiwe sana. Aingi anyu magithomete mabuku macio kana we ndurithomete? Ai, Ngai witu ni atuiguirire tha.
Wadiko. We Grace Mlaya wadiko. Ne munde ne kuthiaga homework ne tukuthia homework kwina syllabus iro inire. Iretwo today we are meeting somewhere. Eyo ne composition ni mama. Oh. Somewhere, sawa. Nawe mamuciarire wanyitithania ciugo igire cia githungu ndungimuhenia. Ngai itu ni ateithie ciari itu. Aria makihurukira mahuruke uhoro. Ngai itu atuiguirire tha. Hau ri ibuku-ini riu ritagwo today, remember we are still meeting today. Kana kau aciara ri gakirigiceirio. Kana hihi mukwenda njuge ati andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Turari uhoro wa maheni. Ngai itu ni mwihokeku. Ona wana kihenania we rathie kesa we ndagikuonirio kihenania rathie kesa. Ndagikuonirio kihenania ni muratigwo yuthi. Mugitigwo na chairman wa yuthi. Ukigia ihuria chairman wa yuthi no kiruta. Maheni bacio magiciara gikuo. Kiumbe gigikua. Tondu murenda kuhithira muri andu a yuthi atheru. Mukoraga. Mukehaka giko mutekumenya. Muciritie ni kuhithirira murahithirira. Amen. Rekei tume mihango-ini ino na tume igongona-ini ici cia tuhu. Ati uikaro waku ri utuire urigiceirio ni maheni. Nao ahenania acio ni maregete kumirania ngoro nanie. Uguo niguo Jehova ekuga. Hiyo ya kitabu ilifanya wengi wetu tumie sana. Kayero tuteithie. Uwe ciana cia ciarirwo ni mabuku macio. Watiga wahenia Ngai yaku ya keri. Ng'ania na kuma wambiriria guthie gwika homework kuria kwa ithe wa ng'ania. Ndirona ukindora uru no kirakara ugu. Na ndironire ndambia kuruga marigu urambiriria gutahika. Na niguo wendete marigu. Iyo homework ikamera uhoro reke ciume nene. Bwana asifiwe sana. Niki gikurigiceirie gwaku. Niki gikurigiceirie uturo-ini waku. Ati uikaro waku ri utuire urigiceirio ni maheni. Ngai itu ni atuiguirire tha. Aciari ni monete rukungu. Kwaja arokorwo matiathiite thukuru ona. No kone wakinyire form 4 kwanyu. No korwo na roho uyu wa waganu, utari na roho wa Ngai. Alafu aciari macoke magwitikie tondu wi muthomu kuisha maneno. Amen. Nitugucenjia cikaro ici citu ariu na ithe witu. You live in the midst of deception. In the year deceit, they refuse to acknowledge me, declares the Lord. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Hallelujah. Uikaro waku ri utuire urigiceirio ni maheni. Nao ahenania acio ni maregete kumirania ngoro nani. Ahenania acio ni maregete kumirania ngoro na Ngai. Na ngwiraga ngiambiriria ndu nyambagirira kigongona. Ukarora maheni maria me kigongona-ini. Ukira Ngai ndekera Mwathani. Ndikana korwo nani ndanahenia ndungata ici ciaku. Na nikio kuona Job aturite aherete ni tondu wa ciana ciake. Na arutite magongona ni tondu wa ciana ciake.
Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Haleluya. Nao ahenania acio nĩ maregete kumĩrania ngoro nani. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ithuĩ ahenania aya nĩ tũregete kumĩrania ngoro na Ngai. To nĩ kũhenania tũrahenania. Ngai tũteithie. No tũrute kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa maheni. Ũtũrute kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mĩhang'o ya tũhũ. Mahu maingĩ nĩ maciarĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mĩhang'o ya tũhũ. Ciana nyingĩ nĩ ciarĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ. Waingĩrire box atĩa? Kana tiguo ni modelito. Wĩna Sara Mũchai. We nĩwe ũĩ. Kwaya gũkorwo maheni marĩa wahenirio kana marĩa wahenanirie nĩmo magũtũrĩtie na maithori. We no ũkorwo waragia ma, no nĩ wahenirio. Ũkĩaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũgĩthikĩrĩria mũgambo wa mũndũ, nĩguo tũtũrĩtie na thĩna. Nĩguo gũtũrĩtie na maithori. Amen. Haha ũikaro waku ũtũirie ũrigicĩirio nĩ maheni, nĩ batiĩ kũregana. Uge maheni marĩa niĩ ndanahenio, marĩa ndanahenania matigũkinyĩra ciana ciakwa. Ngai njehereria. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na ithuĩ twĩtĩkĩre kuma maheni-inĩ. Ũrĩa wanahenia mũthuri waku na ũrĩa wanahenia mũtumia waku, tarora ciana ciaku kana nĩ irahenio ũguo. Njĩra iria wanagerera citarĩ ndũgũte, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, tũrĩa twaragio ũhoro waguo nĩ Jeremia 10:8. Tarora kana nĩ rona mwarĩguo tarahenio ũguo na kana mũrũguo tarahenio ũguo akahenio nĩ ekũhikĩrwo ugakora nĩ cio kumwĩra nĩ ekũmũhikĩra nĩ ahikire hau ha neighbor. Mũrũguo gatigwo akĩũria kagũthiaga atĩa gũkũ. Nĩ maheni marĩa marigicĩirie kwanyu, mambĩrĩirie na baba wanyu na mamu wanyu. Bwana asifiwe sana. Tarora mwarĩguo wone andĩtĩte arũme aigana, ũreheirwo igana mũciĩ. Okay, mami, just a fled. Nigi just a fled ya gokonge. Mokite atano just a fled. Hey. Na tondu no just a fled ri. Just a fled ndakiriaga kiria gikora muciĩ. Amen. Agoka thukitie kinya ũtũũro wa mwana waku just a fled. Kei tutige kuhanda maheni thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Toko nĩwe warigicire ciana ciaku na just a fled. Onawe warĩ just a fled. Mama wanyu arĩ just a fled we ya baba wanyu. Baba wanyu arĩ just a fled ya mamu wanyu. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩkorete ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũciarĩirwo mehia-inĩ, no kuo tũkũrĩire, no hena Ngai ũratuaga mĩnyororo ĩno yothe. Kwĩna Ngai kũrĩa matu-inĩ ũrohorana. Ĩtĩkĩra tuohorwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩna thakame ĩraitĩkire ĩrathambia na ĩgatheria. Kĩtombe tũheo rwĩmbo tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja.
ukimenyai muitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ igai gũtuĩka irukimenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka irukimenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irukimenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irukimenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igai gũtuĩka irukimenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tondũ nĩ njũĩ tũtihota gũtaũra raini ĩno ya 7 tũgũthoma tũmĩ-meditate ũikare ũguo tu tondũ wa ihinda. Ngai amũrathime mũno. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: nĩ kũgeria ngamageria ta marĩ kĩndũ gĩtweketio na mwaki, menye kana hihi nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ingĩka
nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manekwo nĩ mwarĩ wa andũ akwa. Ta kururĩra laini ĩyo ya 7. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ kũgeria ngamageria ta marĩ kĩndũ gĩtweketio na mwaki. Menye kana hihi nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ingĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manekwo nĩ mwarĩ wa andũ akwa. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka. Hallelujah. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. No nĩ rĩritũhĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa rũrĩmĩ rwa maheni. No Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũtaũkwo. Na nĩ tũkwĩmenya na nĩ tũgwĩtaũkwo. Na nĩ tũkuma cioho-inĩ ici ciothe. O mũthenya tũgathoma ũndũ, Ngai agatũteithia, tũgathenga thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Tondũ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro ũyũ, ariũ na aarĩ ithe witũ. Na tũgũthiĩ tũhĩgĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na atũrutĩte. Na ndĩretĩkia ndũgũkorwo ũrĩ ũrĩa ũrarĩira. Ona nĩ kiugo gĩkĩ ti atĩ nĩ kũmũruta ndĩramũruta, ona nĩ kũnduta kĩranduta. Ngaigua na ngamaka, ngamenya na kaĩ hau nĩ gĩthire. Hau ha mĩhang'o nĩ gĩthire. Hau ha mĩhang'o, you see, ũgekania, ũkeruta ũkarutĩka. Roho wa Ngai agatũthomithia tũgathomithĩka. Na kaĩ hau hana nĩ hakwa-ĩ, ngatiga kuona nĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngeyona ndĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, tondũ nĩ thomete maandĩko makanjĩra rĩrĩa ngeyona kwĩ mũndũ kũrĩ, ngakorwo ndĩ kĩndũ hatarĩ. Ingĩona ndĩ mbere yanyu kana mwĩone mwĩ mbere yakwa, ingĩkorwo ndĩ kĩndũ hatarĩ, nawe ũngĩkorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Ũthamaki ũyũ nĩ twĩnyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tondũ wakĩo. Na Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ kwĩruta tũreruta na nĩ kũrutwo tũrarutwo, rekei twĩnyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twĩnyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndikona ndĩ mũnene gũgũkĩra nawe ndũkona wĩ mũnene kũngĩra. Twĩtĩkie Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Nĩ gũtwĩtĩkĩria tu na gũtũhe kanya na kamweke ga gũkorwo tũgĩthoma kiugo gwa kiugo. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, na ti andũ aingĩ mariganagĩrwo nĩ maũndũ maya tũrathoma. Tondũ o mũthenya Ngai nĩ arokaga gũtũhe ũhoro, nĩ ahingagia kiugo gĩake. Ngai nĩ ahingagia uge wake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa hinya na uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũhotanĩire. Tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ
mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndigũkĩmũtiga moko-inĩ ma wakuria. Ithe ndiamũtiga moko-inĩ mega nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. No kiumagara no kĩhũndũka rĩ, menyererwo nĩ Ngai no rĩithio nĩ Ngai na warie ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ona mũthĩ nĩ kĩaritũ handũ wa Ngai na nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no tũgũthiĩ tũgeretie kũhũthia na no tũrathiĩ tũkĩgimaraga. Ngai nĩ aratwĩhokera irio nyũmũ. Tokorwo kiumia kĩngĩ kana mweri ũngĩ rĩ, nĩ tũkwĩhokerwo rĩrĩ mbembe cia manja iria tuohagĩrĩria makũmbĩ-inĩ. Mbembe icio tuohagĩrĩria makũmbĩ-inĩ rĩ, Ngai hota gũtwĩhokera cio. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Shalom, shalom, shalom.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.